IEBC yatwara fomu iria ciahuthikire hindi ya githurano kihituku igoti-ini ria Supreme ari mamwe ma macokio ma kamiti no ciira-ini wa gutetia uhotani wa President Uhuru Kenyatta aria mathitangitwo ciira-ini uyu na aria ni President Uhuru Kenyatta na kamiti ya githurano ya IEBC mari na nginyagia thaa 11 hwai-ini muthenya wa kiumia gutwara macokio mao igoti-ini ria Supreme. Ikinya riri riukite o riri ciira ucio utanyitwo kwambiriria guthikiririo muthenya wa keri kiumia giukite. Ni ciira uria uhanditwo ni Jojo Mue, Helif Halifa na Haruni Mwao na aria onao mari na nginyagia muthenya wa Jumatatu thaa 11 cia hwai-ini gucokia macokio mao maria mandike. Maya mari o riri President Uhuru Kenyatta kugerera wakiri ake munene wa watho prof.githu muigai na kamiti ya IEBC macoketie macokio mao ciira-ini uria uhanditwo igoti-ini ni okia omtata kwenda thirikari ya ihinda yumbo. Omtata aratetia kamiti ya IEBC kumana na uria yathaganirie githurano gia gucokerwo akienda thirikari ya ihinda mbere ya githurano kingi guthaganio.